Nega muno ndio wagothi na mbere gwikara nathio hau kabere muma na mundu gitoka muga kang'ethe mena senator wa tene wa kuria Kirinyaga mundu gitwa Daniel Karabana makereria maundu maingi muno megie uhoro wa uteti no reke tuthie migunda-ini itu kwina kiguoya gikuo bururi-ini ni undu wa kuratika ngige ni ciukite na ngige ici ciukite na mururumo munene na ciretwo ngige cia weru-ini citagwo desert locust tugucimenya ngige ici niki cirutaga wira ati iriaga ki niki kiratuma ciume na kuria weru-ini igoka Kenya na Kenya bururi wa Kenya ti weru. Ningĩ nĩ ũreyũria wĩ mwĩthikĩrĩria na mwĩrori wa Inooro TV nĩ ũreyũria tũracihũthĩrĩra ndawa tũgacihuhĩrĩria ndawa icio nĩ igacoka igatigwo tĩri-inĩ tĩri witũ rĩ ũcoke tũkũrie naguo irio tũtikũrwara ningĩ makĩria kana mathĩna maingĩ maumane na ũhoro ũcio wa kũhũrana na ngigĩ nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ tũngĩekire nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ thirikari ĩngĩrekire mbere ya gweterera nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkĩte nĩguo marateng'era kũmĩhuhĩrĩria ndawa macio nĩ mũtwĩna mũthenya wa mũthĩ tũrarĩrĩria mũthenya wa mũthĩ na twĩna mũirĩtu ũrĩa nĩ entomologist nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo athomeire ũhoro wa insects kana ũhoro wa tũtambi no mbere ya kwamba kuingĩrĩra ndereti tũkwamba gũkuonia mũgeni ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha nyambe ngũtware kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate ririkana mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Senate kwĩna mũjadala mũnene mũno thĩinĩ wa mbunge kwarĩrĩria ũhoro wa kũhagũrwo kwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na mwandĩki wa mohoro ũrĩa wĩ mwena ũcio etagwo Haron Njoroge wa Maina. Haron Njoroge wa Maina angĩkorwo nĩ ũranjigua ta twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Senate na hihi meharĩria ma mũswada ũcio makinyĩte ha? Thengio muno Njoroge wa Githĩnji Ngarana toguo watariria ni ati twi guku bunge-ini ya Senate na no kurauraura ni uraririkana mweri wa Januari tutimenyerete kuona mbura no riu ni kuraura na muthenya wa umuthi mihang'o iria i mbere ya bunge ya Senate ni gutigirira ati ni maririria kana ni mabika cira wa guthikiriria kiria giatumire governor wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ahagurwo ni bunge ya kaunti iyo ya Kiambu. Ririkana bunge iyo ya mucukiire mahitia kenda mamwe mamo mari ungumania na mangi na riu nikio umuthi bunge ya Senate yarariirie giikaro ya gutigirira ati ni yathikiriria miena yeri mwena wa thitango ugitongorio ni bunge ya kaunti ya Kiambu na riu mwena wa gwitetera wa gavana Waititu. Ririkana Njoroge ni giikaro giki ni gikoretwo kina ciuria ona gutuika ni giikaro kia umuthi na muthenya wa rucio no ni giikaro gikoretwo kina ciuria na maseneta amwe ni makoretwo makiuria kana giikaro giki ni kiagiriire kiwatho. Ririkana ati gavana speaker wa bunge ya Kiambu Stephen Idisho arehire marwa makuga ati bunge ya Kiambu ni ahagura Waititu thiini wa thiku ithatu uria ni mugaru na watho ni amu Waititu kana riboti iyo ya speaker Idisho yabatie kurehwo thiini wa thiku igiri kiwatho no yarehirwo thiini wa thiku ithatu uguo nikio marorania amwe maseneta amwe marorania kana hihi giikaro giki ni kiagiriru kiwatho no cio ni undu ugugikorwo kimenyeka mani maundu maria megukorwo makiambiriria mathaa-ini maya ma rucini na ririkana Njoroge gavana Waititu niwe wa keri thiini wa history ya miaka 7 ya thirikari cia matura bururi-ini gukorwo agitungana na kamiti ya bunge ya Senate ng'ima kumuciririra iguru ria kuhagurwo gwake. Wa mbere ari gavana wa kaunti uria wari gavana wa tene mutigaire Ndiritu Gachagua gavana wa mbere wa kaunti ya Nyeri niwe wakinyirio mbere ya bunge ya Senate yothe kamiti ya bunge ya Senate yothe agithikiririo maundu maria matumite ahagurwo ni bunge ya kaunti ya Nyeri na riu uyu ni Waititu egukorwo gavana wa keri no gukire na magavana mangi makoretwo marehetwo mbere ya kamiti cia bunge no ya Senate magavana megukinya o 7 kana 6 uguo nio makinyitio guku na makahungwo mahuri ni kamiti itiganite cia bunge iria ciumbagwo cia bunge ya Senate iria ciumbagwo kuringana na cira uria warehwo na othe tiga gavana wa kaunti ya Embu gavana Martin wa Bora ucio nowe wahagurirwo ni kamiti ici cia bunge uguo tutionete ungi uhaguritwo na riu Waititu egukorwo ari wa keri gutungana na kamiti ya bunge ino ya Senate yothe. Cikaro ici cietirio kiumia githiru ni bunge ino ni speaker wa Senate Lusaka thutha wa kanetia giikaro kiumia githiru maseneta ne magire kuiguithaniria iguru ria kamiti ya amemba 11 iria yatongoragio ni seneta wa Kakamega Cleophas Malala kana iria yatanyite gutongorio niwe na makiaga kuiguithaniria na uguo
kuma hau makĩiguithaniria mombe kamĩtĩ ya mbunge ya senate yothe. Ririkana gavana wa Ititũ ekũĩirwo maũndũ matiganĩte hamwe na mũungumania, wagarari wa wathani, wa mĩtaratara ya wathani, maũndũ megiĩ gũkuruhania kana kuhuthira family yake kuhura biacara na thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na maundu mangĩ matiganĩte. Njoroge cikaro ici itanyĩtwo kwanjĩrĩria thaa 3 mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Harũ nĩ ũndũ wa riboti yaku, na otoguo waiga cikaro icio nĩ cia kwarĩrĩria mũtaratara wa kũhagũra gavana wa Kiambu Ferdinand Waititũ, na o akĩgweta igũkĩanjĩrĩria atĩ na gwĩciria thĩtũ ciakinya tũkorwo tũgĩgũcokera kũu ũrĩ nĩgetha tũkĩmenyithie mwĩroreri na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Harũ. Tukiuma mwena ũcio wa Senate tũcoke gũkũ thĩinĩ wa studio ndakorwo tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ngigĩ, na ngigĩ nĩ gũka iroka na kũratuĩka nĩ ciambĩrĩirie na kũrĩa mwena wa irathĩro rĩa bũrũri, na rĩu ciũkĩte gũka kũratuĩka na kũmwe nĩ ikinyĩte mwena wa Embu, na ndĩra twarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio wa ngigĩ. Tumenye ngigĩ nĩkĩ, tumenye ngigĩ nyamũ ĩno nĩkĩ kĩratũma getwo gakigĩ ka werũ karetwo desert locust, no gakinya gũkũ karoka kũrĩa indo iria kana karoka kũrĩa kana karahota gũikara kũrĩa gũtakoragwo arĩ werũ kana desert. Macio nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa mũthenya thĩinĩ wa studio. Tũracoka kũrĩa kaunti ya Kirinyaga gacemania na mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Jennifer. Jennifer, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mũru. Karibu sana. Asante sana. Kwani by the way nĩ Kirinyaga ha? Gwitũ nĩ Kirinyaga mwena wa Gĩcũgũ, Baragwe, itũra rĩtagwo Kĩamwathi, mũciĩ nĩ Melting Point kwa Ngabu Mojesi. Kwa Ngabu Mojesi. Karibu sana. Fafanyi ni Mojesi? Okay, haya. Rĩu reke tũke rĩrĩ. Entomologist rĩ nĩkĩ? Kana mũndũ tũiga mũndũ nĩ entomologist akoragwo athomeire kĩ? Mũndũ ekĩte entomology nĩ mũndũ athomerete ũboro wa igunyũ, tũtambi na tũrũgi. Rĩu entomologist nĩ mũndũ ũcio athomerete ũboro ũcio. Agathomera igunyũ, tũtambi, tũnyamũ tũtũ tũtambaga, ta thigiri na thuya na nduraku ici ciothe. Kũrĩa Kirinyaga mũciĩtaga nduraku. Nduraku. Thuya mũciĩtaga atĩa? Nduya. Mũthĩ ngũtindangenete, mũthĩ nawe mwĩroreri ndĩrenda tũkene nĩgetha tũmenye maũndũ macio megiĩ ũhoro wa indo icio, na koguo locust rĩ ĩmwe na wa insect kana ngigĩ nĩ insect nĩ tũrũgi. No irwo nĩ kĩndũ kĩromboka. Reke tũke ũhoro wa mĩthemba ĩno ya ngigĩ. Ngigĩ ĩno ĩretwo desert locust rĩ nĩ ikaraga desert kana nĩ kwĩngĩhota gũikara? Ngigĩ ĩno ĩretwo desert locust ĩikaraga desert-inĩ. No rĩu kũrĩa gwĩkĩkaga nĩ rĩrĩ, desert ĩtagwo werũ-inĩ gũkoragwo na tũmĩtĩ tũkoragwo tũnini tũrĩa tũkũragia desert locust ĩno. Rĩu rĩrĩa locust ĩno werũ-inĩ ũyũ ĩkoragwo ĩkĩrĩa tũmĩtĩ tũtũ. Arabu rĩrĩa nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa rĩera kũrĩa kũrakĩbanĩka mathiko aya nĩguo ũretwa global warming, gũgakorwo atĩ kũu desert-inĩ vegetation mĩmera nĩ ĩrakĩingĩba narua mũno. O ũrĩa mĩmera ĩrathiĩ na mbere ĩkĩingĩbaga noguo desert locust ici nacio irathiĩ na mbere ikĩmultiplyaga. Rĩu ciathiĩ cikĩingĩbaga nacio cikoragwo na rĩrĩa inyingĩ bamwe cibutanagia magũrũ macio makoragwo makĩbutania ciĩkaraga ciĩgakundi cikoragwo ikĩbutania magũrũ. Rĩrĩa irabutania magũrũ nĩ irekagĩrĩria hormone ĩtagwo serotonin hormone. Hormone ĩno ĩtagwo serotonin hormone thĩinĩ wa mũndũ ĩteithagia kuboost mood yaku kana kuongerera appetite yaku. No thĩinĩ wa ngigĩ no hormone ĩno ĩciteithagia gũciarana makĩria, kũrĩa makĩria na pia tena gũcenjia rangi. Ati itihurũkaga kwanja cianjia kũrĩa? Itihurũkaga. Iriaga kũrĩa. Rĩu rĩrĩa ciaciarana makĩria ciarĩa taba cianina ba ikuthi ciethe kũndũ kũngĩ kuna ndũ kwĩna irio. Nĩkĩo ciũmbũkaga na nocio ciĩtagwo migratory locust. Rĩu nĩkĩo rĩgua ciumĩte mwena wa Yemen igoka nginya Kenya. Na ikuthie nginya Uganda, ithie nginya Congo ũgu. Na kũrĩa ciathiĩ kĩndũ itigagia? Gũtirĩ kĩndũ itigagia. Iriaga kũnina. Rĩrĩa tũikare tukĩonaga mbica nĩgetha tuone mĩthemba ĩno ya ũtiganu wa gĩtono. Kwanyu nĩ kũrĩ gĩtono na gĩtararĩki? Mũciĩtaga atĩa kwanyu? Kĩbararĩki? Ciĩmbararĩki. Nĩguo mũgĩtaga kwanyu? Rĩu ndĩrenda ũnyonie ũtiganu rĩrĩa tũthiĩ tũkĩmenyaga ũtiganu wa locust ĩno ngigĩ na gĩtono rĩ kana kĩmbararĩki rĩ nĩkĩ? Rĩu locust ũndũ ũrĩa mũthikĩrĩria rĩngĩ agwo nĩ gũkora nĩ atĩrĩrĩ, kĩmbararĩki ĩrĩa nĩ gĩtono no gĩtuĩke ngigĩ. No ngigĩ ĩtingĩtuĩka kĩmbararĩki. Kĩrĩa gĩgũtũma kĩmbararĩki gĩkĩ kana gĩtono gĩkĩ gĩtuĩke ngigĩ nĩ
etagwa gucenjia mikarire yakio rira cingiva vandu vamwe oktogo ndirakwira ni irutaga homoni ino iracietethia ivote guciarana makiria ivote gucenjia nginya rangi na ivote gukiria makiria riu ogu ikicenjia mwikariro wacio niguo ithiaga igatuika ndui ngige no gitatwikite ngige kwi ngurani ya gitono na ngige na ngurani ino ni riri ngige ngige ikoragwa kindu twitaga gregarious gregarious ni kuga ciikaraga vandu vamwe inyingi aya nayo gitono nakio gikoragwa solitary solitary ni man solo gikaraga gikundi gikaraga gikundi aya undu ungi ni ati ngige ikoragwa migratory migratory ni kuga no ithame yume ta guku ithi kundu kungi nayo gitono gikoragwa gi sedentary sedentary ni kuga gikaraga vandu vamwe aya ngurani enge ni atiriri ngige kanywa gako kanywa ka kanywa umugeta kanywa umuthima andu makirinyaga reithikai kanywa ka ngige gakoragwa nicio cietagwa mandibles kanywa ka any insect getagwa mandibles ru kanywa gako gakoragwa ke very strong na nigetha ivote kuria irio tondu no kioigirwa iriaga na speed yeguru muno ru kanywa gacio gakoragwa ke very strong pia tena mathagu na maguru macio makoragwa me very strong magutethereria kivote kumbuka vandu vanene na nigithia kundu kuraihu muno uginyita ngigiri ugerie kumiuna ngari ni nditugo ni nyumu gukira gitono gitarariki kivararige no kivararige haya riu ri wakijira kwina mithemba igana ona ya kiria ya ngige wajira kwina no migratory neno desert riu ndiyuria atiriri ino desert ri kana no ngige no riu yukite guku bururi wa Kenya ri naguo roka yenyikita riu gikundi kimwe gikaga ngige cigana gikundi kimwe kia ngige ici no gikue nginya bilioni 100 bilioni 100 bilioni ya ngige gikundi kiu kimwe na cioka ni kuria ni kuria na riu tariu muthikiriria kundu ndingenda kumumenyithia ni atiriri ngige 500,000 ciena uboti wa kuria irio iria ingiriwa ni andu 2,500 kana njogu 10 kana ngamira 25 thiini wa muthenya umwe ngige 500,000 na niguo ciakinya bilioni no ni ciakinya bilioni koguo icio ni irio ta ciigana ate cia nina cia hakuhi kaunti ngima arafu ngige imwe iriaga uritu wayo ogu neta kuga atiriri ngige imwe ina uritu wa gramu 2 koguo ni kubota thiini wa muthenya umwe kuria irio gramu 2 ni tawe riu tuge wina kilo 70 no kubota kuria irio kilo 70 thiini wa muthenya umwe na riu cie bilioni 100 nurona ni cirabota gukiria irio makiria tani 200,000 thiini wa muthenya umwe ndarora njira iria turageria kuhurana nacio kuria ukona thirikari irathi gucihuhiriria dawa ni hari ugwati wa kuhuhiriria dawa nayo no njira iria tucingihurana nayo ni kuri ugwati wa kubuthira dawa ucio ni undu mamuthikiriria gwe ni kumenya ugwati uyu ni ati dawa ici iria marabuthira ni affectaga irio iria cira turabanda migundani na pia tena na tiri tondu ici ni chemicals no ibuthike ta marathioni na ni tukiwe marathioni guria ikoragwa na effect nene muno thiini wa andu no ikorwo ita carcinogenic koguo arafu riu kindu kenge thirikari ndingiuga ni ta irabitia ni kwira andu marie ngige ici rira muraria ngige ici muigwa ni ciaburwa ndawa na rira ciaburwa ndawa ni murigiro bana ciesa kiuga ati ciunde irakua iraburwa ndawa na itirakua no iroka ikiumbukaga na ni amwira mukirie wina kikana kiria uraria ni kiria kina ndawa koguo andu ni magirwe ni gwikwa no boro ucio muno wa guciria iria wagirwe ni gukorwo kiria ni ringi kiria urona cie bau mugunda baku tondu ni bethukaga bau mugunda baku no ucio ni kibethuka tu no woyo urie no gikikiroka gikigima nikyo gitagwo adult locust kiu tafadhali tigana tu nakyo ndwikana ni kiria kibubire ndawa na riri na ni ngoda twambe tumenye horo wa kiria citagwa cia ngige ici twambe tucimenye taru ino ibica-ini ri ino ni ngige iriku ino actually ino ni tengige ino ni grasshopper kikiru kyo gitono ni gitono ni gitita gitarariki kana gitono kana kimbararige uria kirenyaga tugitaga kimbararige rutaru ndirakiona ri tiganu wakio na ngige niki geke utiganu wakio na ngige ukoneka mumbire ti uria gikaga mumbire wakio ni ati ni kinene gukira ngige ke mature stage that is rira gigikuru gikoragwa gikinene gukira ngige na togu ndakwira kindu takanywa gakio kena vinya gukira
kangige ni rukena hinya gukira gaka kangige kena binya gukira ga gitono giki maguru makyo mena mangige mena binya gukira aya ni wega muno mwiroreri turathi na mbere na kurora uhoro wigie thina wa ngigĩ korwo na kiuria o giothe hihi ũgiĩtwo na nĩ wenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ngigĩ twĩna mũtaramu kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ni entomologist na entomologist wĩra wa makao mathomeire ũhoro wa tũtambi tũrũgi na maũndũ megiĩ tũnyamũ tũtũ tũrũgarũga nĩtwo tũngĩta insect koguo ũhoro wa ngigĩ nĩ ũndũ mathomeire kũrĩa university tũke rĩu kĩrĩa gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa Mwea kwĩ nyoni cikoragwo ikĩrĩa mũcere ciĩtagwo atĩa nyoni he undu cietagwo ni ritwa rirora nyoni ici iriaga mucere ati nicio ciagire gukorwo ikihurana na nyamu ta ici ta ngigĩ naturally koguo Ngai akiumba thĩ ni abangite ati ni gugoka ngigĩ na ni kuri cio cingĩnina nacio cienyewe kwĩna nyonyi ici iriaga na to nyonyi peke yake kwĩkoragwo na nginya wasp ni ngi tumitaga ngi Riu icu ni ciiriaga na pia tena kwina ngi ingi itagwa robber flies iyo ni tugaga ikoragwa predatory ni kuga ati no irekie matumbi iguru ria ngigĩ ino matumbi acu makura matuika kigunyũ giki gikaria ngigĩ ino imoyo igakua no agikiona no riu ugakora rira ataalamu aya marabuthira ndawa ici maroka maninite tutambi tutu ine ngita icu iria ingi cienina igathira ciunde koguo ugakorwa gutina any other biological control measure ingibuthika ni wega muno twarora grasshopper ya mbere hene ngi haha bica-ini ino nayo itagwo atia green grasshopper ino ni ya green iretwo green tondu wa rangi tu tondu wa rangi neno niyo yonekaga migunda-ini ino ino ndingiona na wamiona ino na ni twageragia kuruta tukaruta tumathagu ino ite wasiwasi mwingi no ire ingi itagwa American bird grasshopper icio nayo ni cenjagia igatuika ngigĩ na kira gigutuma icenje ituike ngigĩ ni ugu ndakwira ingivutania ingi babandu bamwe icenje kuvutania maguru si secrete hormone icio ndakwira itagwa serotonin ni cingiva na ni cienje kuria makiria na ni cienje gucenjia nginya rangi koguo grasshopper icu gitono kiu nikio gicenjagia gigatuika brown locust ucio ni muthemba ungi wa locust kana ngigĩ iria yonekaga thiini wa Kenya kana Africa areke tuone ningi ino ni kiru kibubui ni wanjira twariri nginya horo wa tutambi tutambi tumwe twega na gwi tutambi turu ino ni kibubui actually bwana Njoroge andu ni magoni kwerewa ati ngie tutambi turogi na magunyũ ti ciothe iretaga mathara ngwĩciria guria tureretwe tukire ungiona taru ungiona mbumbu gwaku nyumba ngingiro kozamania na mbumbu teno gwaku nyumba kindu kia mbere kiria gwicira wike ni atia kumiuraga wethane na siripasi uthio miringe yaga gukua wagwa ndi umimondore nginya wakikisha ni yakua tegu no kiria toy ni atiriri mbumbu ino evau irie rwage ruria rungikunina rwage ni the most dangerous insect thiini wa thi haya rwage na ni ruto karanagia na ruru goko ati kabai karania na rwage gukira kibubui na kibubui no kirie rwage rwage ruria rungikuraga koguo mbombo ni one of the beneficial insect na ni giki kia brown giki kiria kionekaga manyumbani ti kiria uthiaga kuona kuria mabembe-ini na migunda-ini na marigũ-ini asa icu nayo ithukaga wa micogotha nayo no nginya igukwa attack thengi mureke tuone mbica ingi nigetha turathi na mbere na kurora haya riu ino nayo ni ndu ino ni desert locust riu ino niyo yukite no riu stage ino itirira kura bio stage ino niyo twitaga immature stage itirira kura bio yakinya stage ya kumachua niyo icenjagia rangi igatuika ringi green igatuika yellow kana igakorwo riu iro brown no mucenjerio wa rangi ni uringanaga na baria iri for example ngigĩ iria irungamite iguru ria gicukuma giaku ti undu mwe na ngigĩ iria irungamite iguru ria muti una migwa iria miti ino ina migwa ikoragwo muno ya rangi wa brown ni ta riu no gikore ta karangi uyu no iria iguru ria gicukuma ikoragwo ya rangi wa green na rangi wa yellow kecenjagia kuringana haria ri ni cenjagia rangi ta kebu kuringana na baria ri na undu ucio niguo uratuma riu andu matukanirwe muno tondu no gukora mundu akiuga giki ni gitono ino ti ngigĩ no gakora ino ni ngigĩ ti gitono icenjagia na kiria ikarire aikarira kinyani kia green igatuika green yaikarira kuria desert ni kwa brown igaikara i brown haya riu immature coka igatuika ki igatuika mature locust riu tambe tukambe kuhera bica-ini ino riu haha immature ni destructive
stage yani ni ina ugwati wa kunina irio actually stage ni no itikoragwa ikibota kumbuka muno kana kuruga ikaraga o bau no ni ikoragwa ikiria muno kiria tarabota ni kumbuka muno tondu mathagu mayo ti makuru biu yakinya stage ira ya mature bau ni bothe no koragwa haya reke tuthie bica wege tuone haya riu ni eno mature desert locust ni eno riu eno ni ethukagia biu ni evaragia kila kitu eno ina vinya wa kumbuka kilomita 100 kana 200 thiini wa muthenya umwe koguo no ime hathie na nyuki thiini wa muthenya umwe na yakinya bandu kuria ikaga ni kuria decide gati haha niho tukurugama kuringana na nirona ina metho ina metho koguo yakinya baria bena irio ni kumenya ba bena irio na ba ni bo tugwika atia turie riu riria yaria bandu bau yanina ikathama ikathi bandu bange kwetha ndoi irio cingi na unjiria atiriri nyamu ici ri ni hari kanyamu karia gacitongoragia ni hari kamwe karia gacitongoragia koguo ni ire leader tungiuraga ka leader karia ri turage tutaime karia karacitongoria turage koi tutige uthira tukiga ici giti gutukanirwo riu riria ciroka imururumo riria ikoragwo itongoretwe ni ucio uruga leader woraga ucio bau mbere atongoretie ucio ni njugi ni ikurugia ocio cienyewe ni ikuruta mutongoria ungi uria gucietongoria na kiria gitumaga cibote gutongorua ni kindu gitagwa pheromones pheromones ni chemical irikagirirwa ni igunyo ngi tutambi na turugi ni chemical substance ire thiini wa miri yayo iria icietethagia ibote gu communicate yani kwaraniria for example riria wonete ndigiriri ithiete kalaini ungirora baria mbere bakona gatigiriri kamwe karia gacietongoretie gatigiriri kau akoraga o kau kamwe ici cingi ciunde ciambagia igatukanirwa tondu pheromone katigiriri kau kembere niko kararekereria pheromone itagwa trail pheromone iria irateithia ici cingi cieke atia irumirire undu ungi ungioraga thiini wa laini ici ya ndigiriri ungioraga kandigiriri kangi bau gatagati nukona ici cingi ciunde ni ciora tondu riria gaka gakua ni karekereria pheromone itagwa danger pheromone danger pheromone no ni akumenyithia ici cingi stiriri kwina ndoi kwina danger koguo nacio ni kaikwanja gwika atia kura reke twabe tumenye nyamu ino ngigiri ni reka yareke itumbire zikuraga atia yanjagio yanjagia gwitagwa commit ndi commit mukiugaga atia na ruga yanyu ni mekumenya rusi ya meti irekagia matumbi yanga ni irekagia matumbi ikirekia matumbi yenjaga irima ria sentimita 10 nginya sentimita kibao ni rikwe kwenja yanga na yenjaga na thutha wayo ugumikora baria kienja riria yenja ikarekia matumbi bau matumbi acio already makoragwo me fertilized mafertilizagwo riria irameti matumbi aya marekua baria icokaga ikabitha na takiruta gikoragwa kia white kiruta kiu ni kia kurigiriria matumbi aya matikanyare kana mariwe ni indo cingi taruta tutambi turia tungi kana nyoka ingibetukira bau no irie riu kiruta kiu ni kia gutethereria ugu thutha wa mithenya 10 kana kuma mithenya 10 nginya mithenya kibao matumbi aya mokaga magakura magakora stage no na giki kia green aba magakinya stage ino itagwa nymph ndemba gutuika wakaguku no rikana wakaguku karia tuona agagiko asa uyo ino mode ya development ino itagwa incomplete metamorphosis nitakuga ati tumbiriria ria kura ndiokaga rigatuika geka nini ni ngige no ni kareka nini kana uboro wa tuguku ni tangi ngi remwe ni rekagia matumbi magatuika kigunyo riko ya maitumbi ni ukaga ihana u na nironekana ukuthuria ntario kigunyo na riu ici ni ciana cia both gitono na ngige ugu ni gwikoragwo ibiana riu nikio kona ataramu aria matumirwe mwena wa kira mathimone kana ni ngige ikue ni matukanirwe tondu matebota gukurana kana ici ni ciana cia ngige kana cia gitono gwiciria matiari no menyo enough tondu ni tungiaci thukiria haha na ngige no riu kuma ya twika kana ka ngige nginya twike ngige ngima ri ikara kaida kaigana atia riu kuma riria rekirie tumbi rie kara ibinda ria mithenya 10 nginya kibao ya sariki ya twika kira kia mbere gike ni kianjagia gitagwa nymph gikaraga ibinda ria wiki nya kana wiki nyanya kuma wiki nya mieri imwe kana iri gigikura na riria kirakura kibetukagira tu stage tunini twetagwa tu insta turia tuthiaga ikaruta ngothi no na tanyoka guria ionuraga ngothi no gunginya ngige no karege kana ni guge gwika nginya gakinye stage teno urona aba ya kiria
ya the third insta ni eno riu the brown locust riu ge stage ine no itagwo the immature adult the immature adult nayo ikaraga ibinda ria wiki imwe igikuria mathagu mayo na maguru mayo na bingo ikoragwa ikiria muno nigetha bote kugia vinya wa maguru na vinya wa mathagu bote kumbuka nigetha riu riria yakinya bandu bagutwika ngigi ngima riu ikanja kumbuka ikiriaga na kila kitu riu yatuika ngima ri nikukoretekite kaida kaigana kuma riria itumbi ria rekirio nginya riu ituike matua ni ta mieri igana mieri kuma 3 nginya 6 haya yatuika ngima ri yatuika ngima gucoka ikare kahinda kaigana atia ngigakua ikaraga ibinda ria wiki 8 kuma yatuika ngima mieri eri wiki 8 hindi ndio ikora na niguo na wanjira hindi no ngima niguo riu injuru pio bau nibo iriaga makiria riu ibinda ria wiki 8 ikoragwa ikiria igacoka ikarekia matumbi yarekia kurekia matumbi igakua arafu undu ungi ngige imwe ni kurekia matumbi 100 kogo rira wena mururumo wa ngige tuge 500 o ngige bau yarekia matumbi 100 cini milioni 5 nwagikiona riu ino ninge wanjira oya haica muti taruno na haicite muti uyu haica muti igacenjia rangi nikio turona imwe cia brown tukarigwo kana itono kana locust andu marauga icu ni itono na muno ironeka nginya mwena wa Kirinyaga andu makugaga kiu ni gitono icu ti ngige no kira matoe ni ati cingingeba ni ciatuika ngige ngige ciagire ukorwo cie nyingi riu ri tariu nyumuri scientist ri na ninyu muthomeire uhoro uyu ri ni uhoro ni uringanaga na uhoro wa kirikaniro ukaigwa ati no ko ni ngai uratuhura togo gikiuga riu ona turona science kwi mumbi uria ombire science eno science ni kuthoma uboro wa kiria no kwina mumbi uria waretire science eno na ni uboro wa ma kuringana na kirikaniro ati rimwe na ciitumaga igagika riria arakarite na andu koguo ni undu munge ona ungenda wa approach no ta njira atiriri handu ha kuhuthira chemical ni njira iriku ingi tungihurana nayo koro taru ithu turi andu a Kiambu ni atia tungika stana kinya tondu nigwa ni iroka nigwa cikirinyaga na Embu na riu na kuguo niguo kaciukite taru ndi murimi wa Kiambu thaa ici na ndina thara wakwa na ndina mbembe ciakwa handite na ndetigira ciuka ringika atia citikangore kira ni ndenge advice ta thirikari ni atiriri magwe ni kubuthira kindu gitagwa strategy ya kuga atiriri ngige ici ni muramenya ciroka na rukungi tegu rukungi ni ruhumo win mwita rukungi ni wega muno ndathi kimenyaga riu riria iroka na rukungi cie Embu ni muramenya ciaburwa ni rukungi kuthiko Kirinyaga koguo thirikari yego ni gukuthuka Kirinyaga narua ibure ndawa niguo ngige no rire kuga ni kinye yaria mete no na nyaki ino iria ina ndawa no kai gukua no agikiona aya macoke makuthuke kundu ta Thagana na Mwea mabure ndawa tagu rira ciruma Embu cigioka na kucio tugukuria no kaireka atia irakua iyo ni strategy irengi buthika njega muno ya kunina isiromboka aya undu ungi ici nini itirugaga muno cikarago bandu bamwe nikio ciago ni kuburwa na dawa itagwa ground spraying kira method itagwa ground spraying ni kubura icu iba witaromboka nigetha ciatua riu kuika ati na dawa eno mbere asikinyite stage ira irabota kwambuka ni ithie igakorwa dawa eno ni already ni ci affectire na ni ciagikatia ni ciagikua icio ni method cia chemical kwina method cingi cietagwa the biological control methods iria thirikari no ibuthire ta biopesticides ni takuga atiriri pheromones igunda kwira riu uboro wa pheromones guria pheromones isi aktaga thini wa igunyo na tutambi na turugie pheromones ino tuge muthemba wa ngige ino nguru etagwa adult locust pheromone iria irutaga yani ndetaka munungo ikamenyana cie bamwe na tutu nini to nymph ona tutwe munungo uria turutaga twe pheromone yatu iria turutaga na mwenzangu hapa riu geke gikuru korona oe pheromone yage kigikuru ubure gwe tutu nini ni twatukanirwa na rira twatukanirwa tutibota kubutania maguru kogo tutibota ku multiply na tutibota kumbuka na tutibota nginya guciara makiria no agikiona iyo ni method yengi thirikari yengi buthira ege na riri haha mucokire kia muco ndirenda kwiyuria atiriri uguo turasi spray na helicopter ri ni irakinya kuria thi na ringi ciehithite na guku thutha wa mahuti na kinaki riu bau ni ndita mutaramu na guria njeretwe uboro wa ngige ici rira mura spray kuma iguru ti ciunda na iroka na rukungi koguo retire irathie nario na irambuka nayo ni retie iguru muno ni na gukira ria chemical iraikuruka gukira guria chemical irikuruka na nikio rigwo bana CS akiuga ati imwe ni iraburwa ndawa na ikaga gukua
koguo nĩ kuonania ndawa ĩno ĩtina ci affect no agĩkĩona koguo ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka nĩ rĩrĩ ngigĩ ĩno ĩtĩrĩaga ũtukũ ĩkoragwo ĩkomete korwo ndawa ĩno ĩrahũrana ground sprain no ĩhũrwo ũtukũ then ngigĩ ĩno nĩ gũkũhota get chemicals yunde nĩ kũhota concentrate thĩinĩ wa mwĩrĩ wayo nĩ mĩũrage ihinda nini gũkĩra ĩno ya ground sprain rĩrĩa kwĩ mũthenya ũhoro wa kũrĩa no tũrĩe ngigĩ no irĩwe nĩ irĩagwa no rĩu kĩrĩa ndĩngĩũria mũthikĩrĩrie kũwe nĩ rĩrĩ ici irombuka no tũrigwa ciarĩ mbubĩre ndawa no nĩ irombuka tũtiũĩ nĩ ndawa irĩkũ ibubĩrwe koguo no ũrĩe ũkore ranyua ĩna marathio rĩu ũgĩkũragwo nĩ ũkorwo kũcoke weterere kũragwo nĩ ng'aragu na atĩrĩrĩ tondũ nĩndĩramenya na maũndũ maingĩ mũno wĩkaga nĩ ũkũragia nginya igunyũ womikacha nĩ tũrĩũka twarĩrĩria ũhoro ũcio nĩngũikara ngĩgwĩtaga tondũ gĩthomo gĩkĩ gĩaku nĩ kĩritũ mũno na nĩngwenda na nĩkĩo ona nginya ndinahota kuona kanya ga gũthoma ciũria ndĩramenya kwĩna ciũria nyingĩ mũno ikũrĩtio nĩ mwĩroreri no take home ĩrĩa ũngĩenda kwĩra Akenya rĩ tũmake nĩtwagĩrĩire kũmaka nĩ ngigĩ nĩ twagĩrĩire nĩ kũmaka na to kũmaka nĩ twagĩrĩire nĩ gũtake action ithuothe tũke hamwe tuge atĩrĩrĩ mbara ĩno ti ya government peke yake ona ithuĩ nĩ twagĩrĩire nĩ gũtake action tũciĩhũre tũtethererie government gũciĩhũra tondũ rĩrĩa ũrigua kwĩna andũ 145 marahũrana maobica 145 marahũrana nacio acu matĩganĩte ona matingĩgana kũnina iria i thĩinĩ wa kaunti ĩmwe koguo no njũrie mayuthi na andũ angĩ rĩu aya ma wendi mwega na kwĩrutĩra volunteers twĩrutĩre tũthiĩ kũrĩa ground-inĩ tũtethererie kũninana na kĩrĩa ĩno na ngigĩ ĩno tondu ngigĩ ĩno nĩ very destructive it is the second most destructive insect thĩinĩ wa thĩ Kamau twĩna mũndũ kuma ũmũndĩ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga Gĩcũngũ Baragwe arariaga mũno etagwo Mũthike kana Jennifer nĩguo na atĩrĩrĩ ngũrio kĩũria kĩmwe handũ ha gũciũraga rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ cingĩkwo kana tũngĩka nacio ituĩke kĩguni kwĩ mũndũ ndagĩka ĩno bara ikinyĩte nĩ nyingĩ makĩria koguo tũtĩbota gũciĩtega itũteithie aya ũndũ ũngĩ already nĩ twahũthĩrire chemicals koguo twatua gũciĩtega tũciĩhũthĩre chemical ĩno nĩ gũka gũteka atĩa gũtũ affect kana arĩa maruga ibewe mahiũ nĩ iko affect mahiũ no korwo tũtikĩte macio rĩ harĩ ũndũ cingĩteithia mũndũ naguo nĩ iriagwa na no ibũthĩke ita protein ya mahiũ maku nĩguo no igua njoro ciomithio no gũtega ũkomithia kana ũkakaranga na ũgaciĩrĩa ũkarĩa wĩ mũndũ na ũkahe mahiũ maku nĩ ũraria wega mũno Jennifer na ngweterera nĩ ngũgwĩta mũthenya ũngĩ tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria tondũ tinarĩkia na tinoya ciũria tondũ andũ mariona guoya na nginya kũrĩa Cristiano maratwĩra tarũke mũtungatĩri wa njĩra ndĩrenda kwĩrorera tondũ niĩ ndĩramenya ngigi ici itũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha andũ macoke magomano-inĩ ma njĩra nĩ ũhoro ngĩmwĩra no ũkorwo arĩ ũhoro wa ma no ũkorwo wĩ ũhoro wa ma tondũ tũtingĩkĩagiu na mũmbi wa ndĩ kwanyu kĩroboto na gathuya mũgetaga atĩa ũguo kwĩ kĩroboto na kũrĩ thuya kwanyu kaĩ mũciĩtaga atĩa kĩroboto na nduya haya gĩtararĩki kwanyu nĩ kũrĩ no kĩo gĩtararĩki atĩ mũgĩtaga kĩmbararigĩ rĩu hena ũndũ ngwenda kuga he mũndũ wĩtagwo Ngigĩ wahũrĩra thimũ anjĩra kamũrarũa nani tondũ athoma TV-inĩ ũrĩa twandĩkĩte kũhũrana na Ngigĩ mũndũ tũtirahũrana nawe tũrahũrana na Ngigĩ tũtambi tondũ ahũrĩra thimũ arehete thĩna mũno anjĩra kamwandĩka mũrarũa nani aca nĩ tũtambi twĩtagwo Ngigĩ ona nĩ tũrũgi tũu no tũtirĩ tũrũgi tondũ twakũmbũka thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Jennifer na otoguo ndakwĩra nĩ ũgũka rĩngĩ nĩgetha ũcokie ciũria mũndũ tinahota kuoya ciũria cia mwĩroreri tondũ twambe tũmenye ngigĩ nĩkĩ ciumaga kũ ciĩkaga atĩa na itũthanaga na njĩra ĩhana atĩa rĩu rĩngĩ ũgĩũka rĩ tũgakũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ rĩrĩ tũtambi tũrĩa ithuĩ tũteithagia mĩĩrĩ itũ tũtambi tũrĩa tũrahũthĩka nginya gĩ science gũteithĩrĩria maũndũ na kũnina mĩrimũ nĩ wega ũguo nĩ wega asante sana thengiũ mũno ũcio timo nake etagwo Jennifer Mũthike kuma kũndũ gwĩtagwo Baragwe na akoragwo entomologist nĩ mũndũ ũthomeire tũtambi tũrũgi na tũndũ tũu tũngĩ twĩtagwo insect na nĩatwĩra atĩ insect iria igĩrĩ njũru mũno thĩ ĩno nĩ ngigĩ newe ngĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rwagĩ na hĩndĩ ĩrĩa kĩbũbũ gĩoka gwaku mũnyũmba kana ona gĩbũbũ nyũmba nĩkĩo kĩrĩaga rwagĩ tũrĩkĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ hau Ngai aracemania mũthenya rũciũ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ no nĩ ngũcoka thaa 7 na Inoro mĩaraho no kĩndũ ngũgũtiga nakĩo nĩ gũkũria wathiĩ kũ na tiri ngũkorwo gĩkũria kĩrĩ kĩu marĩkĩtwa mohoro gwĩtwo Kĩmani wa Mbũgua kama wĩna ndũrĩra kuga tana ũrĩa mũndũ kũrĩa athiĩ kiuga nĩ atĩ ndathiĩ kĩno
rucini ni njitagwo Kimani wa Mbugua tabarĩra nĩ wathiĩ kũ tũroria andũ mathiĩ kũ ũmũthĩ njũkire mwena wa Githurai 45 haha nĩ roundabout-inĩ haha hakoragwo na andũ ta 1 million milioni ĩmwe arĩa mahĩtũkagĩra haha ta o mũthenya kana wiki ndiũĩ kana nĩ makinyĩte milioni ĩmwe no nĩ andũ aingĩ biũ andũ acio othe makoragwo magĩthiĩ kũ gĩtũcaria andũ marĩrie matwĩre mathiĩ kũ Niĩ njĩtagwo Monica Nyambura. Monica Nyambura wathiĩ kũ Nyumĩte wĩra. Nyumĩte kũhacũra. Kũhacũ wewe wĩkĩrĩte uniform Njĩkĩrĩte uniform ya kĩ ya conductor. Conductor. Professional wewe Monica by profession conductor. Bye. Upatie kazi ya mtu heshima. Usidharau kazi ya mtu, kazi ni kazi.